Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakoa Ukahotana Muru ibara Doira mbareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwe hokera mode Chama yaita Iveti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita
Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria ndũthe magĩkira. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe. Mũtumia ona ũguo, kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Umia mũmaraya, akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo, gĩkĩĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii, ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, ũkĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu rĩrĩa, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu
Wow, ni mwihokeku. Tugacunga muhera gwiraga ciitagwo thitima na gwiraga ni ibacagie to ni cithondeketwo ni mundu. Nicio ciakorwo ikirehe gathina ciororo rimwe na tutikiri turage tondu spiritual gaini turekereirie na ne ararekereria deti utonga wa physical atuhe migunda atuhe ngari na atuhe ginya besha tondu ni ciake. Muthenya wa ira ndarikia live ndakihurukaga ngithina haha mugunda ndiacemania na atumia makiaria na maraima gibarua na ringi koyo goro ni mathikiriria aguko gwitu gathanji mujeme marera nate besha ni ngoma tondu maragikinyira handu ya thina guku no yo nagithina guku riu yorokaga na gukarokaga na barabara ya gwakwa na kiore ru araikuruka gwo kuria ndirathia na mugunda besha ni ngoma ni ngoma tijega ndiraigua mutumia ucio kaundu kau ndiuga riu ni ngwaria riu gwaga kwaria nyingi ta Jeremia uhoro wa kinyamatu-ini ma ndura rake tuhitukana nake hani ndeigua aca ndiamura wi mwega aranjira ni kwega ndiamura hari undu waugo tanangenia aramakara njuri undu uriku ndiamwirwo uguo mwarie kuga besha ni ngoma ici ni ngoma
ici ti njega nĩ ngoma ndamũra kaũndũ kauti ndamũria umako anjĩra nyuma gĩbarũa uma gwetha kĩ mbeca uma gwetha ngoma kana uma gwetha mbeca anjĩra nyuma gwetha mbeca ndĩmwĩra maandĩko maroiga atĩ fedha na thahabu nĩ cia Ngai ndĩmwĩra nĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũtũre wilderness -inĩ ya gwetha mbeca nĩ kũruma mbia itirumagwo tondũ nĩ njĩtĩ icio nĩ cithiaga ndĩmwĩra gĩkorwo ciuma gwetha-rĩ ũcoke nĩwanyita magana macio matatũ me guoko-rĩ ũrona ta mangĩgũteithia aranjĩra kana hihi nĩkĩo itateithĩkaga nikio ndatũra ndĩciethaga na nditeithĩkaga aranjĩra nĩ wandeithia kuma ũmũthĩ ndigũcoka gũciruma nĩkĩ tondũ ararumaga kĩndũ kĩrĩa auma gwetha mbeca na Ngai eroiga nĩ ciake niwe mwene cio nake ũyũ nĩ mambirie kuga atĩ mbeca nĩ ngoma na andũ aingĩ nĩguo maugaga mbeca ti njega Ngai erogĩtũteithie na tondũ tũraingĩra ũhoro wa curses-rĩ tũtigũkĩruta ũndũ macio ũrĩa andũ makasi marumaga indo ciao na kĩndũ gĩothe ũrumaga nĩ tondũ wa hinya na wathani nĩ cierekagĩra kĩndũ-inĩ kĩu Mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku ndingĩambĩrĩria kũruma Theophilus TV rĩu njĩrĩga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ndĩenda wokaga rita rĩmwe harĩ wiki no menya TV ĩno nĩ nene na nĩ ĩraiguĩka international kĩndararĩria ngĩmwĩra ĩyo nĩ njega ĩiguĩka international na we no kũrĩa ĩrakinya korwo Ngai endete ingĩathire ĩrĩa international no Ngai onire nĩke ambĩrĩrie na gaka koguo ndĩramwĩra nĩ njiganĩire nĩ andũ arĩa Ngai aheaga na ndiganĩire atĩ kũiganĩra gũikara haha atĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ ekũnyongerera region ĩngĩ kana nĩ ekũnyongerera andũ angĩ koguo ndingĩambĩrĩrie kũruma Theophilus ngaugaga atĩ ngoragwo TV-inĩ kangĩ na hau gatatarĩ na aca nĩkĩo ndĩgĩtaga kigongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndingĩtĩkĩra kũmĩkas o haha noho Ngai aheagĩra gakuo gaka o haha tu Ngai noho atũmaga ngarĩa na nganyua o haha ũguo mĩgũnda ĩrĩa ndĩrarĩma ũmũthĩ mbeũ ĩyo tiyo yũkĩte mbere nĩ TV ĩno yũkĩte koguo ndingĩtĩkĩra kũruma kĩndũ gĩkĩ nĩ ta atumia arĩa mauga thuri nĩ ngoma ngoma no tũraria about curses spiritual curses nĩ njũru mũno ikĩario nĩ Akristiano tathoma Mathayo 18:18 kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ tukĩingĩra Jimmy Kiongo tũingĩra thĩinĩ wa curses spiritual curses Mũkristiano mũhonoku no nĩ mũrume na gũtirĩ mũndũ wa mũrumire niwe werumire kuma tene na tũraga ũguo gatene ndimenyaga mbeca ciakwa ithiaga kũ ndimenyaga mũtũrĩre wakwa na niwe werumire ko tũrĩgwo tũrerwo atĩ na ruo rũrĩmĩ rũrũ rwĩna hinya na wathani kuma ũmũthĩ tũgarũrire na tũcenjie tarora aciari arĩa marumire ciana ciao tigana na ũyũ atariĩte na hanga atĩa Mwathani arotũteithia koguo-rĩ tũtiga mũtumia ũcio aranjĩra nĩ wandeithia na ndiretigĩra ndikamwarĩrie tondũ ndiroĩ ngoro yake ratari nĩ wandeithia kuma ũmũthĩ nĩ kũrathima ndĩcirathimaga na ndĩaragia kĩrathimo kĩa mbeca ciakwa Mwathani arogocwo ta thikĩrĩrie rũrĩmĩ rwa Mũkristiano nĩgetha wĩingĩrie thĩinĩ wa spiritual curse Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩgetha arĩa marĩ wĩra na kũu ndũkananyarare nginya arĩa mararuta wĩra wa nyũmba na kũu nja wa bũrũri ma house manager ndũkanyarare wĩra ũcio
ciana citu ithome oguo tu na ni ndakenaga muno akacoka ngauga ni gakto ndonaga aratakwa makihuthira sanitary towels ithu tukihuthira ndangari koguo ni ndamenyaga ati kari guragira ciana citu padi to ndingenda mahuthire giko ta kiu so ndoka guku ni ndiendire kumenya kana ndona wira wa nyumba kana ki ndona wira wa nyumba ndame ndau undu wa mbere ugire Ngai urogoco ciana citu ru ni iguthoma na tutu ndio matiekire uria Moni na Nyambu ngiuga ni ndi maguragira sanitary towels ni uria ndakenete so ndukae kunyarara na ni mathomire nacio ndugathake ni mathomire haha ende after clashes tuoka Kiambu shukuru ilikuwa inaitwa Jimmy Mukoyo mathomire Mukoyo nawe mbeca cia wira wa nyumba na ni cia njiganaga na ikamaigana mwathani arogoca na ikihota kungomborera kanyumba muthenya umwe mahingire cukuru magikora ndina kanyumba magikora ni njarite kamuringiti haria ndakomaga tondi akire na ka mattress na ndina thitofu twarugarugite kuu tukarurana hamwe koguo ingiambiririe kuruma wira ucio atitigana guo wira ria ronire no wa nyumba na ndiahithaga andu nginya na kuu ya mubiru ruta wira ni ndutaga wira wa nyumba ndiahithaga acha koguo Ngai atuteithie ni to ni mwega na ni mwihekokeku twambie kwaria kirathimo nginya njiarwa citu tutigociruma tondu the moment uraruma mwana ni hari my nephew na rothi na mbere kuhuruka uhoro gekanini kambirie kuitaga John Paul ni kana kama my brother ya unumerire first born wake niwe twari kuthika I think last year mwezi wa 6 eitaga John Paul to ginyo muthio mamu wao no gutumwitaga wa Paul mama Paul gana Ngai erogoco Ngai ni aramuheire kahika ngina aragacokia karia gakuire karetwo Paul niwe weheire ritwa riu gekana kaninu na itwa nani John Paul oguo niguo tuireitaga John Paul ageikara kindu kena miaka igana ni 10 kana 9 ndini kikianyitire mwana ucio kiambia kwita John Bure ukamuria uria unaitwaje nginya ni ndirikanaga kihurwo ni cucu wao tono ne ndakire mushiko guo ni ndi marerete akiambia kwitaga John Bure unaitwa nani John Bure mwana uria habirie kuhana Bure akiambia kugia giko akiambia kugia mamira akiambia ginya cukuru akidrop ndagitongoragia no akoragwo age performance yake ya reje akiambia kurigia mamu wao ri nyina Paul akimurehe muci timwira agiuka mamiru huyo mwana ukumaria biire kwita John Bure ahanete akiriraga gakinyitwo ni mami gakigirio gatiiguire riu yange mamekaga itheru nako kauga John Bure magatheka gakihurwo ni mami riu ngekori gitagwo tega kauga John Paul gagicokia ritwa riria gakiambia ukoroka na kega koguo ngwenda kuga ati ritwa ni tondu wa hinya uri thiini wa kanua gaku ukambiriria kuga confess kuma muthi nginya njiarwa ciaku tiga kugaga mwana ni mukigu ni uguo niguo ciugo iria cieni mahuthagira na nikio tugia ihinda ria kuhera ni heraga ciugo ciothe mamito maragia iguru riakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai undeithie ciugo iria ciothe ciaririo njuru ni mami kana baba itu ni hinya muno ti mwari uguo no mami witu atohuraga akiaragia so mwana mo uma kuherere uguo musheri wa mutumia niguo akoragwo ona John wakwa ni anjiraga mamwezi niongelesha pole majiga gathi makajira shida yako siku siku si eti tunafanya vizuri tunafanya makosa lakini si tuambiange pole
to nie ndikire mundu inegene ngoraga ni nyaniriire guku guothe koguo ri ngakora ni ndirauga nie ciugo ciothe mamito kiugo aririe kiuru kinjegie ni ndakiharagania ni ndakirega ni tondu wa kuhonoka agatonya honokio-ini agacoka ni tondu wa hinya wa thakame na mai kunjiara na tuina attachment nakio hiria ndambiriirie kuonga ngitigithukania na mawaganu macio mothe ngera Ngai ndikwenda ni gugatuika ciugo ringi kiugo aririe ngiigua kana itekuigua ngaregana nakio koguo ruci-ini rwa umuthi twi thiini wa Matthew 18:18 menya rurimi rwaku ni karamu na rwina hinya na iguru ni rithikagiriria ati ndigu ndimenete ona ndi mundu tuhu ndi mundu roguo abia kwaria maundu meru ndi murathime ndi muhotanire mwathani arogocio na nikio twarĩtie ũhoro wa verbal curses tugire nĩ iria cieragio tigana nocio ndethie haraya tigana nacio nĩ eguthira people can bless you and at the same time those people can also curse you so be careful na andũ arĩa othe ũra interact nao hallelujah koguo rĩ Ngai atuteithie na atuĩke wega Matthew 18:18 ngũmwĩra atĩrĩ nama indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ amarerwo Jesu ndarageria ndũrĩrĩ aragĩria andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ mamũthikagĩrĩria ngũmwĩra nama ndũkanathake na ũrogi wa kĩroho nĩ mũru ndũkanathake na kĩrumi gĩa kĩroho mũndũ ũcio mũhoithanagia nake nĩkĩo wonaga andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩa no ndĩciĩtire spiritual altars not altars spiritual altar ona cirĩ nyingĩ itingĩtwo altars nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ spiritual altar ikorwo ina spiritual figure either father or a mother ni tondu wa kunyitithanio kwanyu nake mukarianagira mukanyuanagira meza ya Bwana mukarianira meza ya Bwana ukaheo anointing oil murarianira kiugo kauga hallelujah ugakinya handu we mwenye ukona mundu ndigũcoka kumwita orecho ni akira recho reke ndimwitage reverend ai mugaikara kona mundu ni akira ayo ni mam ukona mundu cio ni egutungata ni muciri ukona a mother figure thiini wake ukamwita mam ukarora ukona mundu uyu ni akira ndigũcoka kumwita bishop ukona a father figure thiini wake and that's the reason why warage na kanwa gaku kauga dadi niki to hiki nduwona mundu hari undu uria hika undu aradeithia nako koguo ri mwanyitania thiini wa maundu ma kiroho niwe wa kuhoirio kihonoka ihoya ria toba cokero thutha wakwa thiini wa Psalm 89 verse 34 okiuga na kanua gaku ugitonya thiini wa a covenant eo spiritual connection mugakoro connected na nikyo igwa ingi makiuga makigeria kumitariria kana kwelaborate wega muno makiria makauga it's a divine connection. God connected me to this altar. God connected me to this I'm so happy and I'm so glad nikomenya ati Ngai niahete I'm glad nikomenya Ngai niahete a spiritual father, spiritual mother. So ni tondu wa guikara uguo ugathi ukamenyana na ari aithe witu aya Caroline Rohio na Caroline Rohio ndirega kuona we kane ni njurite 44 ni urite muno we
Sunday ugatigire no wangeithia ndukindete muno inyu njetagirira imukangeithio na inyu taru monthly prayers ni ndenda tugeithanie mukiura muno ihenya njetagirira na inyu tukageithania ni misago na nitwaranirie koguo ri tugicemania na Jim na Andrew Julieta Mwangi ati ukandehera kiheo gia kiremba gioha kiremba wega muno so no ndireruta muthenya gutinda ngikioha Pastor Daniel Mushiri tukanyitithanio na ithe witwa Gertrude Priscilla Joki Rahab tukanyitithanio Alice Mukami Alice Mureithi aciothe tukanyitithanio Agnes Kimani kwetukira kiugo giake Jacinta Wambui uria kuo mamitu witaga mamitu to mamitu etaga Wambui koguo ri Ngai arikie gutunyitithania koguo tugatwika a nyumba imwe iri ingitunyitithanagia nayo ni thakame na mai tunyitithanagio ni thakame na mai kuhitukira gucierwo ni baba ucio tugakorwo tunyitithanitio na thakame na mai nake mami agatunyitithania kuhitukira guturera na wendo na gutuongithia no ino ni akiro neno ni more so powerful than the other one haha twaingira tondu muciari wa mbere thiini wa thi ya kiroho muciari wa mbere ni Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru muciari wa keri thiini wa thi ya kiroho ni muciari uria guciarite your mother your father an authority ya cursing kana blessing you nene baraka juu ya maisha yako muciari wa gatatu no wigiraga ari spiritual father kana spiritual mother na ndukana thake nake mwathani arotutaithia tugathii ugo tuingirite thini wa national figure a father and a mother tukaigira thini wa muciari witu wa bururi agakorwo ati muciari ucio niwe muciari witu nikio onaga hingo ciothe ona uri uri ho thaici turamwita ni president witu William Ruto na twina mami witu umwe tu nikio tumwitaga mama Rachel Ruto tondu national mena authority national authority so no mato bless kana no mato curse mwathani arotutaithia koguo ri Ngai ni atutaithie na kuma hu tukaigira thiini wa international koguo kou muthiite ni kuri na aciari a kiroho aciari a gibururi wimenyagire koguo ngodakuga ati ngitariria uguo wothe no ho ndukanariganirwo ni muciari ucio muciari rĩngĩ ũrĩa wagutirire ũrĩa wakurugamĩire kĩhiko ũguo koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũguo tũkaingĩra thĩinĩ wa an agreement na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa Mathayo 18:18 kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ ingĩnyita handkerchief ĩno yakwa ũguo ũramĩona ũguo ĩtariĩ ndiminyite ati kiria mukoha tadu no ne handkerchief ino ndiri thina ino ne handkerchief no ndimitue gitambaya kia mutwe Julieta Mwangi no ne uria ndirutite na no ni guthakariro ni kiremba ndo handu itu anga njoete gudini muthaka gwendo njohagio ogu so goda kugatiriri gaka ni gatambaya kiria mukoha kindu giothe kiohagu ni ciugo ciaragio ona thini worogi mathia makauga ni tuoha doha ucio doha ke ugo ni kwaria maragia koguo kindu kiu kirohwo guku thi ni ari nario aithe witu na nikiorona nyumba-ini ya Isaka tondu Isaka matierongoragia mihianano
nyumba-ini ya Isaka marongoragia Jehova Ngai mutura muoyo. Nikio na Isaka aneanire authority, power and authority kwi Esau. Akimwira Esau ririo kanogio ni muti ucio wekirwo wa ngingo. Oguo uturi okuwa kindu kiritu ririo kanogio niguo ni ukauruta no ute. Koguo nikio na andu aingi moheirwo kanitha-ini. Witikie kana urege. Ciana nyingi gicunji kinene andu moheirwo kanitha. Haria twathiaga kuinithia twana twari na kimbelembere tani jitago doraga richo wa Pastor Monica gona fiu uyu nini uguo niguo ndakoragwo nginya baba itu agikinya uguo ni kusoma gazeti ni kufanya nini uguo niguo ndakoragwo nini bwana Sven kona wimbo makiona tho cia uhoro uyu mwega ikiona na nikiurona Jesu Kristo ageragia kuohwo ni a Herode na thĩnjĩri Ngai marori makiona na gaka kamwana kana gaka gaciero ni kuri kindu kia mwanya kenako na nikiendaga kuragwo. Farao akiathana kuria Egypt. Farao ndendaga kuoha andu aria mahoya mihianano a nduriri ndari na thina na a Misiri. Endaga kuoha aya mari thiini wa kiroho Ayahudi a Israeli ni endaga kuoha. Endaga kunina mbeũ iyo na niho mbeũ ya Musa yokire haria aniri akiuga twana tuothe twatuhini turagwo. In Old Testament Moses niwe wahananirio na Jesu Kristo. Farao akiuga muthamaki wetagwo Farao wa Egypt akiuga tuhitu othe ni turagwo ni mbeũ ya Musa yethagwo. To shaitani ni amenyire kindu giguciero gitari gia kawaida. And in New Testament muthamaki niwe wathanire Herode akiuga twana tuothe twatuhini turagwo to ni amenyire ni gwaciero kana gatari ga kawaida. Nikiwaigwa gikwira andu ingi moheirwo kigongona-ini to ndurire cimenyaga atia. Taru ni muhoi wa shaitani mundu mugona muraguri haha arathikiriria ekeki. Ona ndangihota guthikirio na kwirorera uguo maitho mao matingihetwo hota kwirorera. No igwire na kanua gakwa ngiuga atiri na niguthie githura-ia 45 kana 44 ngugerera gacira kana atenyere athie geke morogi make hau na acoke ure. So andu ingi moheirwo kiroho-ini kana gakionekana memory verse na nikiujayaga tarure kitare kihuthire etikire tu ndimwite mwana na ninjui matiri na uru na nimena mamuona ninjui ni marajetha mundekere muno makiria mundekere mama Victor Pastor Victor Gathu na mamua mama Victor mundekere muno ndimwita mama pastor mundekere ninjui ni mukoretwo mukijetha mwi wajirio iburuni wa US. Kire gitumaga Pastor Victor huragwo niki ni akiria andu marona kuma riria ni tutie twarie nake ni hindi turaririe nake ona tutiaritie na Pastor Victor turaririe mamu wao kijira ni turagwetha ni tondu wondu no oguo ngimwira ni tukwaria tutiaritie to no nginya hoe Ngai kirira kwenda gukahuru gukekirwo githei ngingo ni kwitithia kamwe gatuto. Koguo ri mwana ucio kuma riria aumerire akiambiriria kuhunjia Pastor Victor etago Pastor Victor Gathu akiambiriria kuhunjia ndamwita mwana nigetha undaukirwo to no mwana ta uria wa beni wakwa no handu hare na utofauti ni maguta akinya maguta-ini tugateya maguta mao tukamwita pastor ambiririe kuhurwo niki tondu andu ni marori makiona hena kindu ikigeria kwambiriria kuhuru na kiambaga kuohwo
thĩinĩ wa spiritual authority kana spirituality-inĩ kĩambaga kuohwo nĩ athĩnjĩri Ngai tondũ nĩo monaga ũyũ oka gũtũ replace mũndũ ambaga kũrumio gũtirĩ mũndũ mũgoka na mũndũ mũrogi wa macohi na kuohũra mũndũ nĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ ndĩna experience wona mũndũ agĩkinya handũ agaikaraga eika ona angĩikaraga tu ndĩiko ũguo tiete nĩ kanitha ingĩ itangĩthi kũhunjia no nani nĩndathiaga ũguo na nilichokipata kikanifanya nirudi hapa na nitulie. Leo hii popote niendapo nauliza Mungu akisema la na iwe la. Si wakati wangu wa kumfurahisha mwanadamu, ni wakati wangu wa kutilia uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu, na upenda sana na utunza sana. Kogori mara mona heke ndo haria niguo mwana abagia ni marema gukuraga physical death na hari ciana ingĩ ni moragaga spiritual physical death. Taruwe kana iradĩraga ciana ciakwa tukahoere ndiamonia video kana kauga gĩcaya kena cancer gakoretwo na cancer mĩaka 6 kuma rĩrĩa gaciarirwo ndĩra ciana ciakwa nĩ tuhoere ikana gaka ũguo ugatwiri ciana ta icio nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno monagwo mena kĩo na nĩ mahotaga ku discern makona mũndũ ũrĩ na kĩndũ kĩna ũyũ. Mwathani arogoco na Mwathani atũteithie na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ Ngai. Tarĩu niĩ ndarwarire magũrũ ndĩ mwana nyekire nĩ kĩ magũrũ na ndakorirwo ndarota ngĩhe mamitu kuma tene athikagĩrĩria iroto citũ ngĩmũhe kĩroto o mũtumia ũcio ndonete na ũrĩa ndonete akĩnjĩka noguo twacemania nake anjĩkire ndiaririkania ndiathire kwĩra mamitu ndambĩrĩirie thĩna wa magũrũ makaimba magatuĩka black makaimba ndiĩkĩraga iratũ mamitu atũre na ihera rĩa Saitani anguaga ũguo akandwara cukuru na mũgongo gathie cukuru brother ciakwa magathi makarĩa makandehera irio ngarĩra cukuru hwa-ini mamitu akangĩra gukarwaraga gũkũ ndiakũrire niĩ ndĩrekĩrire wona ngĩcokerie Ngai wakwa ngatho wona ngĩtindaga na iratũ ciakwa cia mĩkanye ndũkaigue ũru ndũkanaimbe ngwĩraga andũ amwe nĩ kĩama to ndiratũire ona cukuru ndarĩ na ihinda rĩritũ nginya secondary ndekĩraga tari ngathi ngaingĩra cukuru okorwo ti ũguo niĩ njĩkĩraga size 40 mũno makĩria njagĩrĩirwo gwĩkĩra size 39 ona thaingĩ 38 nĩ njiganaga no njĩkĩraga 40 na thaingĩ nĩ gũkora ndekĩra na 42 no 42 nĩ kĩnenehaga mũno njĩkĩra 40 ndingĩenda kĩratũ kĩranyita koguo no thuyũnire kĩo na magũrũ maya nĩgetha matikana tware injili gĩtũmathũki agũra nginya gũkũ mũgwĩvu nĩ kũrĩ ara magwĩ ngwendaga na hĩndĩ ndĩ mwana mũnini kana kanini class 2 class 3 ndakora na thĩna class 4 ũguo ndiruta wĩra mũciĩ hanini tu thiĩ magũrũ makaimba harĩa ndaikara thĩ ndũngĩetĩkirie nini magũrũ merĩ maraimba kuma harĩa maru-inĩ gũthiĩ thĩ makaigana ũguo ngaika na matingĩahumbĩrirwo nĩ nguo. Mwathani arotũteithia koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ marora ũguo makona koguo andũ aingĩ moheirwo marĩ ciana wakati wa kuweka mtoto wakfu katoto kanaletwa kwa madhabahu mwenye kijito anatizama nono huyu mtoto kesho takuwa daktari huyu mtoto kesho atasaidia society. Mwathani arotũteithia koguo nikĩo mahiũhaga kũingĩra thĩinĩ wa mamenyaga kĩrĩa mokoha gũkũ thĩ rĩu ũtangĩohora ũrĩa Isaac erire mũriũ Esau ũtangĩohora
Ũngĩtũra hau mũthiũrũrũkaga in a circle like a zero grazing kiria cows iria citũraga cithiũrũrũkaga oro ũguo itiumaga cikauma kiugo gĩkĩ gathi. Kata kauli. Mĩnyororo yothe tuoheirwo thĩinĩ wa igongona. Rĩngĩ twathiaga kũu twĩ teens. Tugathiĩ tukauga memory verse. Tugathiĩ kũu twĩ youth no maratuona. Mwathani arotũteithia no maratũrora. Mwathani atũririkane. Na makenaga rĩrĩa atĩ gaka kairĩtu tũrereire gũkũ kanitha. Twakarereire gũkũ kanitha. Makenaga mũno rĩrĩa marauga ũguo. Magakena tũrereire gũkũ kanitha. Kuma gekana, ge teens, ge Sunday school teens, ke youth. Na rĩu wakena nĩ mũtumia na ciana igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ marauga ũguo nĩgetha rĩrĩ. Atigĩrĩre nĩ atarĩria wega na ciana igĩrĩ nĩ aracokire kwao na ciana igĩrĩ. Ikĩrenda gũtarĩria. Rĩu aragĩũka kanitha gwitũ. Nĩ thũ cia ũhoro ũrĩa mwega. Ũtangĩambia kwarĩria mathabahu. Kũrĩa ũnyitĩtwo. Kũrĩa tũnyitĩtwo, kũrĩa tuoheirwo kana twarĩ anini. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩkĩo ũrona Jesũ ndathire igũrũ. Tondũ mũndũ gwĩtwo Petro nĩ eyohire nĩ etonyire thĩinĩ wa spiritual curse. Rĩrĩa kĩũrio na we. Nĩ ũmũĩ. Kiugo niĩ ndimũĩ. Tũtikoragwo agĩkana Jesũ maita. Jesũ ndathire igũrũ. Atoragĩte ciugo icio kuma kanua-inĩ. Akĩmũria Petro. Nĩ ũnyenda. Nginya ndagĩka mũthia akĩrakara. Jesũ endaga gũtigoraga ciugo icio cia mũndũ gwĩtwo Petro. Ndakae gwĩtonye thĩinĩ wa spiritual curse. Tarĩu Jacob nĩ gũkorwo thĩinĩ wa spiritual altar. Niwe watũmire mũtumia wake Rachel agakua. Maandĩko moigaga wega atĩ nake ithe wa Rachel Laban rĩrĩa makinyĩrire rĩrĩa moraga na atumia ao. Atĩ Rachel ete Ngai ya ithe akamĩhitha. Aikio ngwĩraga ũhoro wa hinya wa rĩtwa. Marecho marĩa marĩ haha altar ya maheni na idol worship. Mearagĩrio kamera nĩ ngũtigithũkania nawe. Maandĩko moiga na gũtunywo haki yaku. Marecho maingĩ matunyagwo haki yao tondũ Rachel niwe wendetwo nĩ Jacob. Jacob endaga Rachel. Lakini alinyang'anywa haki yake ya kuwa mke wa kwanza. Akawa mke wa pili. Ilhali Yakobo alimpenda Rachel. Kwa hivyo Marecho maingĩ matunyagwo haki yao meroreire. Uga ti ũhoro. Arecho marĩa me haha mũtigetĩkĩre. Ũthamaki ũtũrora tũkwĩgwatĩra kĩa hinya. Mwathani arogocwo. Ũgaikara ũgĩclaiming back kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa kĩatunyanirwo nĩ mũcukani. Kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa family yake hingire. Kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa rĩtwa nĩ ndarega ndigũtunywo. Alinyang'anywa haki yake ya kuwa mke wa kwanza wa Yakobo. Akawa mke wa pili. Alafu unajua Lea, Rachel alikuwa mahali maria marutirwo, mahari si mahali, mahari. Rũracio rũrĩa rwarutirwo rwarĩ rwa Rachel. Rachel ingĩ makũranagĩrio ũguo. Rũracio rũrĩa rwarutirwo rwarĩ rwa Rachel. Rũgĩthiĩ gũtuĩka rwa Lea. Rachel arĩ wa ngombo. Kendute wĩra ngũrĩhage ũnengage mũcara-inĩ. Tio maingĩ matũraga thĩinĩ wa financial curse. Tondũ wa kĩoho kombo rega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa kĩo igua Marecho maingĩ makĩina rwĩmbo. Kwĩ mũthenya ũmwe niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe. Aya na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra. Tondũ we arĩ mũthomu akĩona gaka Kareto tigathomu. Ndakora matunyagwo haki ciao meroreire. Magathiĩ ũguo maka-heartbreakagwo. Ona nĩ matonyaga amwe ihiko-inĩ. Agũkagarũra nĩ mũirĩtu wa wĩra agatuĩka nĩwe mwene mũciĩ we ũkeyumagara. Ũgathiĩ gũtuĩka ũguo twĩragwo nĩ njĩrĩga gũthikĩria ga story nĩ buataga macimaina Ngai akũrathime. Tĩ warĩ mũtumia mwene mũthuri ũcio ũgathiĩ gũtuĩka ka girlfriend harĩa.
ugathi gutuika mke wa kando kaigwo na niwe wari mwene muci aingi niguo macenjagirio koguo ri ona ingi macenjagirio nginya githomo uhunga marecho maigio igwe mami twanjirie ati riu gwituika atiriri ati ni ndigathome nyume cukuru nigetha ciana citu ithome matunya